Siria Udana le corone Itali Idio che Ekiwana doko Tiro vera che gata Tando novo coro Quale tienda dale Nene da coeruda Ego e chiara queta Kuma moe Ivande Mane tua igana nire Tamumo Nene da coeruda Ego e chiara queta Kuma moe Ivande Mane tua igana nire Moa kuiganira Ikaga irada siada Danyo Gira dia sanganga koma tamumo. Tumwitaga Sam Kinothia. Yes. Rwimbo rwitagwo Muiretu wa Gikoba. Mukinyire mundu witwo ithe wa school. Ndogo dedicate ithe wa school. Uradedicate ithe wa school ria? No ria rwaeka ate nginya uma na mohoro ma hinahi amba kurugamia hinahi. By the way twinake ri twendete muthuri witagwo Sam Kinothia. Ni nyonaga uria mucanjamukaga. Na Kariuki wake arutara. Nyimbo ciao tutingiaga gucihura reka kipindi cha Lala Salama tugukorwo tugikirekereria ha moja kwa moja na tuguthaka turathaka nigukuririkania ati maundu maku no magire moja kwa moja tukuririkania ka eginegi ndagika 34 ndagika ici 34 itigarite muthikiriria ni cia kurekereria gibindi giki na turarikiriria tugikuririkanagia horo wigie mbeca ciringi eginegi ciringi 500 twire twina mbeca barivari kwa M-Pesa pay bill number gwikira fituma ciringi 100 na ndio kugeithitio ni gacoki kuma Kirinyaga gaugire ati mbeca cio turatara iria ikoretwo na thirikari ikiiyo ri ati o mukenya nayo milioni twivanga akaigua andu ni mahotana wa mbere abauge atiriri ithaa ria kwambia ri ni ria bata muno tondu hau niho tuthiaga tukiririkanagia mukenya agure voucher agure voucher ithaa ria themwe ri tukahe muhotani bitu wa mbere ndaitha igire tigite ndagika cigana ndagika itha maundu maria makiri bururi-ini o tugikuririkanagia na kanya riu ithaa riri ringi ria fatari ria kuhinga na tukwiraga atiriri kwi mundu ugeragia rita riu rimwe kwi mundu ugeragia maita meri kwi mundu ugeragia maita maigana matatu kwi mundu ugeragia maita maigana 10 ona he mundu wambiririe kugeria hindi atwambiririe no tamenya muthenya wake no ukinyaga menyaka niyo twikaga ndeiganaine na kwiragwo atiriri Gikuyu akiuga ati uria gwakia tiguo gutukaga riu muthenya umuthi ri ukumeraga uhoro wigie ithaa riri ria muico riria mundu agene gwikira kahinya kanini na ndrenda wambe twire uhoro wigie kugura voucher twire kugura voucher ibyo tuga kahinya gaka kanini hindi ria wi ihenya-ini ni wega kwambiriria wega uguthuke uige momentum uke ithaa ria mbere uke ria keri ni ihenya ria tuga ria marathon tuthiete oro uguo riu twi haria kurikiriria ni ubatara gukorwo uhonoketie kahinya nawe ukaguthuka ni tondu kuhutia karurigine kwa mwanya muno ni kwa fatara niguo gutua mundu muhotani na gugigotua muhotani ruga kimenya ati we ugukorwo we umwe wa aria me uko mahotanite na we igue ngoro yaku wega ta we bange twauga ni kwa M-Pesa pay bill number twikire 525241 525241 turumugane tutengeraga ne 525241 account name tugwikira kiugo inoro tutume ciringi 100 ithwe tukorwo tugikunengereria mbeca maundu macenjie no thuire kurathimwo no thuire kuria wega no thuire guikara wega no thuire gutwika ati mane egukorogania kuona origiti tutingikona andu makwamite mathibitari ni tondu wa biro murwaru ndangirwaraga tukarwara ithuothe tondu turarigwo riu ni turore nako no ithwe ni tukwiraga muthenya umwe inoro tuma ciringi 100 ni wageithio no ni mutumia wa mwanya muno ugwikuria Kiambuthia etagwo Jeni niwe nyina wa Paulo wa Jeni ginya Elija wa Jeni ugarwa thike muno mami witu muno ni mwanake wetagwo Kimani weta itura riu rigwitwo Kiambuthia maumite kou itura inene gwo tungitua guthie homecoming kou ni tuguthie nene Kariuki nake ri ndagire mundu wa Nyiri wako wetagwo Isaac Hashika itu muno ageithike muno arori ati mami witu ageithike muno ni tukwendete makaga no ke nyonire maundu matirathi tubate coke muthikiriria thaitha mbeca unginengero ciringi 500 kane mundu 25241 ndagika 30 inukana mundu uria
ogorete voucher 241 account name wiciragia maundu ni mekwagira makoro mega makiria kana makoro memegega gukira uria marari hihi ungiona mbeca ici ndirakwirira ciringi ngiri magana makuhe mbeca cigana ungicikia sako mawa thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number we muthikiriria muthenya wa oba namba ni 5252 uri uraria nyeni nyingi noguo kugeria kwagirithia ugima mwega wa nite wina Airtel Smart tujike igana kwa igana kia mbeca iria wahuthira gutuma igana magana mana cia kwaria kuri network cia kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hura iratu cia ndwagi iratu cia mekanyitane ya nutrients ira block ogerera ndagweta itha bill number na wona ndagweta nyamatha no guthira hau tuke turi mugwita ndacoka ndathika mugure gutire na irio hoda kurutwo ni PSV ugicire na ki uri anake na ire wadino ava makiriga muki agafuthia kuma mweno kuma county no yarigia county na bao ithathatu gwa gifugu anake a county no thiganania hinya na make pool A pool B guru ngararia oro ni wa pool C gucinire cia thakirwo na kuhura tabosho kiro muthithi sportive makihota wa county ya Murang'a okenda gwagiria hinya na kanore na bao ithatu girigili N1 na bao igire kwa imwe ici cup irigitano ici mari na bao ithatu referee kiaro-ini kia thukuru wa secondary wa muthithi kwemwe gucanio ya kiurata bururi Kenya bururi ya Abubakar Lawal urorereka kugwa kuma balkoni ya dukemwe mucini wa Kampala Lawal wo kurwa meka 29 athakagira kirafu-ini gia Vipers na aragwire kuma gorofa ya gatatu duka-ini ya Voice Mall Shopping Arcade akiroko kia muthenya wa ira urugamiriri wa kirafu gia Vipers Sport ni ucakaite gikuo kia muthaki ucio makiuga kiraja oimite AS Kigali ya bururi wa Rwanda mugure wa Karina Nuru FM thaa ithatu na ndagika mirongo na ciringi ngiri magana tie mario rita ria keri ni ndwigurire voucher wiguire Pepsi to soda, Pepsi ni kinyuo, Pepsi ni urumwe, Pepsi ni urata. Tariu tauma haha ri wagiro ni uthie orere mwiri uhorere riu rucio mundu uraigua wega nikio tanaga kundu gutiganite wambase tukorania bururi wikegre akwinayo manyita ngeithi ukaga ukarehe ndwirigite guka no menya riri hena kindu koretwo riu ramenya othe ni matiraigua wega ngucia ndwirigite guka kumbahe riri dawa dawa iro nire haha uge urokoretwo gika yacio nguciria riu onawe ndukanaigua ti murimi murithia edeno ng'ombe irakamwo animal health makorobwetie na njira njega ni tuiguaga kindu gikorwo kiiga Kito Milk Grow Block hari na ng'ombe ingi irenda ndume mara meat block muthikiriria ungienda maundu maku iria ringi ani mara moja ikanyitia in the morning kaiku kiagerera kuga atia munene na to uria atiriri iyo vaito kiria ri pregnancy no ya ng'ombe tu kana mena version ya human funda uraria ndio cia maundu ma murithia wa mahiu no enda kiigaga kiblock kiake hatiri mundu mona inti arokira tiga matharau kureria muthuri ngoro kwa hiuha ukoeoria gwika ria mendete lemon ta waithiro guo arabiria ati my journey to losing weight he mundu urenda ya pineapple he mundu urenda ya fruity kwe mundu urenda different you never know when the kaitiga hatiri undu ungi muthie rembesha maisha tugwende tuguthakariria muture no wende kuinuka na mbia ici tugikunengera mbeca ici no wigue wega oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account M-Pesa paybill number 525241 tukirikiriria tugaga ni kipindi cha lala salama ni kurikiriria kuri 525241 ndagika ni 14 cia tigara riu ri handu hau ha kurenga kiro ri ndwi mundu tariu tukiambiriria mwaka mweru ni nyonaga uria mwambagiriria na agakiandika kabuku-ini urenda kurenga kiro akauga ena kiro 90 sawa aenda kurenga cuka nginya 80 gono gakumi akiambiriria wega routine ena routine ndokira rucini ndikwamba kuria kindu ngunywa mai akareherwo kani ritahe kangi orari ai hanini mugate mugima na rucio riu ndikauhutia
I swear. Rocio nie neni ucio kanywa athiete oguo tauni ri akaigua hiyo ni nyamu ni ngukuyanunga ndio ne thabutha uri na tu mwiri onu wa guthira kamwe kagimo kamwe tikanene kwaja nona karugo ne kanyihaga akagwatire nigetha riu nigetha ne murumo ne serious nguma tauni mahau mara moja ithatu kare akiriaga nigetha thie haria ngari-ini rumanyamu na thwiti hau agacoka riu akanyua riri wega tinda kwa gituruma inda cia nyena tinyoka ati athie na riria aciari kuhe family ciao Smile ona kana urihe kugerera bengi-ini yaku nginyagia Airtel Money. Amukira 30 GB o mweri tokirio gicunjĩ kia igana kwa igana kuhura thimu ku browse mawatho na mitaratara kuhuthika muthikiriria no ciothe ni ndagika kenda itipindi cha lala salama turore kiria kana twisa tuthie kwa Vital etigwo ndirakiuga turore tondu riu ri naigua ta wa nina twathie gwa Folk ni macumbi nacio na makoretwo growth block ino ni atucao gitukana na Vital ndama pregnancy block wina Vital dry fertility block na Vital joto meat block na Vital nyama na twakwira kana ni tucao ng'ombe ina nyita ndume wona ya korwo igicaririo ndume bohore thimu ici 0723 78 66 wambe wera iria reko wigie Vital milk block negakorwo ngikuhemenyithia horo wayo muthenya wa rucio korwo imwe wa andu aria magukorwo makihuthira wa mututu nigetha wone maumirira mega healthy cow wakurwa ng'ombe hau etereire tukwiria ndukaume hau igagukorwo ugituika muhotani togari kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 525241 ithaa riria muthia niho tutengeraga riu ni ndagika ya muthia ti ithaa ria muthia ni dakika ya mwisho to yathi muigira kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name wikire kiugo inoro tume ciringi igana rimwe maya nimo maundu maria tureka mathabu maku wikite maikaire atia mathabu maku reka kuruta kane makuongerera riria uraria uhoro wa kuhotana urenda kuhotana uikaire atia ta wibange nigetha tugwi 241 account name ugekira kiugo inoro gatuma ciringi igana rimwe nigetha tukunengererie mbeca bari ni kurikia turarikia Omboi G akonire masaa tunasemaga ni ya kumalizia na tondu we guko twambe tumurie Omboi G sababu ako hapa hello. Good morning. Morning, how are you? Twakuona. Mina ndiye ndigiokire. Ndambiriria kuria regesa. Na ndona ina kabuku ndamenya ni point uroya. Ngo nginya njoe point ciothe. Cikare uria ndirenda cikare. Uhoro wa andu. Niega. Ngutha matatu. O matatu. Rwimbo. Rwega ngigatuka ri ndukanage guthoma kaundu kageni. Umuna ngono kamwe hari maundu maria mothe tukwaria ri. Just one. Mundu atigirire ni athoma. Thank you. Nacio bia ticio ndona muretani. Gira muthe ni Tuesday tumaneaga komane nigetha maundu ma muthe ciana nicio ka mid term. Ni kuga next week no nginya tuhinge. Waiguire thirikari gwituika na tuma mbeca cia thukuru cia capitation koguo muciari ni arabatarwa acoke muhuko makiria mwana ari. Transport shopping ma mundu marore. Ni muno cirongerereka. Proposal kani hau nita somehow there tondu arutani ni marauga tondu tutikire na mbia kuma gwi thirikari ri tugutwarithia atia mathukuru ni mandu acio ni makona ihinda ririto muno gura bebe kurio rigura boso koguo ti ati ni wane mbeca weta mwarimu menye kuria ciina raithi asa ni kurio kana ritwa ria nyoka bihandu riu gugatuika ni gukoretwo na maundu maingi no turagithii na mbere na gwika uthuthuria tumenye uma wa ndeto iyo na arutani magitige gugika ni makaire muno tondu na twarutani anga ni taguothe andu makaire ri muikarite handi muracothia mukona ta hena gotheri gotheri kwe mekirwa ngi tuthie twike ni maundu macenjie kou riu ni kuo no riu guku ithue turiri reke twambe tuhurane na mutu ari guthwarira thoi ndo yo ne ahoririe kedi morora one more time yes twage ukarocine niki wikaga kou wero uguo munene muno uri kotio uyu wao
Freshman. Ucio nĩ mwega na nĩkuo Ngai arĩririkana nginya mawome. Nĩguo wakata. Nake Ngai rĩte Tatu City. Atia mwalimu na Jehu, mukwenda tuge atia. Ngai anenehe muno na mbeca icio igũteithia na njĩra nene muno Peter witũ. No muno Jehu. Wĩra witũ. Gwĩciria reke tũmwethe mũthenya ũngĩ. Tondũ nĩ ndamĩhũra thimũ ĩyo. Maita mĩkinya watũrakarĩra no Wambui wathũkire ona ndũnarĩria Wambui. Wambui, good morning, sorry. Nĩga thithi ndona gatukana megerio maita matandatũ. Nĩnjũra mũndũ aiguaga. Mũndũ nĩarigagwo kana hatirĩ ũndũ ũngĩ ũka tũnibasi. Tunengere mũndũ ena kuoya thimũ. Karibu sana kwerwo barabara ona gũikaire atĩa. Kũhorerete ũguo. Ona ithuĩ tũrĩ o sawa sawa. Nĩguo. Twagũkĩruta. Kaba kũruta. Nĩ kwĩrutanĩria. Ndaigua mwaria hana nyokabi. Na nĩ ngwenda gũgũteithia. Ndeithia baba. Gũgũteithia ngwĩre atĩrĩrĩ. Maũndũ macio wothe ũragweta nĩ mega. No matikũhanĩka rĩu. Nĩ tarĩ ũguo. Nĩ ngũragia ũhoro wa kĩgotheri tondũ rĩu gũkũ rĩ nona nĩ ta ũrathiĩ ũbuĩrĩtio theri. Nĩ ta nduma ĩroka tũhubanĩirio ũguo. Ngũthiaga atĩrĩrĩ Wambui witũ. Ateti arĩa twĩ nao rĩ matieciragia ũhoro wa witũ. Asa. Meciragia ũhoro wao. Ũguo rĩ hingo ciothe ũreciragia ũhoro wake. Na ateti meciragia ũhoro wa gĩthurano kĩu kĩngĩ. Ũrĩa gĩgoka, ũrĩa agakorwo aikarĩte, agakorwo eha. Ũguo nĩguo mũteti eciragia. Tũkũkĩhoya atĩrĩrĩ tũthamaki hatirĩ ũndũ ũngĩ na tũmũhoe biũ na hinya na tũmũhoe nama tũtarĩ na nganja tinda wega thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Rũciũ tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maitho, thĩna wa maitho, mathĩna marĩa mokaga na maitho, mĩrimũ ya maitho na ndagĩtarĩ Kibe kuma kũrĩa mwena wa Kijabe Hospital. Inoro Oroshine. Thaa 4 rũcinĩ ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo atongoria a makanitha manyitanĩire na maabitha wathani wa matũra kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ magomithanĩtie gĩthomo kĩgiĩ ũgima ataaramu ũgima wa mwĩrĩ harĩa maraiga mathĩna ma meciria ũhoro ũyũ. Ithaa wathani na kĩndini nĩ morĩtio kũmenyithagia mũhiana ũrĩa thikũ ici ũkoretwo ũkĩgũmĩra arwarĩte mũrimũ wa meciria, wendo na gũteithĩrĩrio nĩguo mahote gũtũrũra. Gwetha Ololtua akiuga ngũĩca watu wetu hizi trainings kufunza watu wetu nĩ gũteithĩrĩrio harĩa mangĩhota kũheanwo wa werũ, makiuga mathomo marĩa mamo na rĩngĩ nĩ tondũ matirĩ na umia na ugonjwa wenyewe umepuuza vile waweze kupata matibabu. Dalili cio angĩaga gwetha pinga mahoro marĩa marĩ ho kahinda saidia wale watu wenye wako na ugonjwa Ngure. Nĩ ngatho Ngure tũkĩrongoreria ũhoro ũngĩ nĩ atĩ na wetĩkia ndini ya Ithĩramu nĩ matũgĩrĩtie mwerekera ũrĩa woetwo nĩ thirikari wa kwaga gũthutũkanagia aikaria mĩena ya mĩhaka-inĩ arĩa marenda kũgatithio ibandĩ cia kĩhoto kũrĩ andũ othe harĩa maciarĩirwo gũkũ Kenya. Maheanĩire ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa Kajiado tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu kabi-inĩ wa Cuka wa Kĩaria. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio Sasibi Kajiado rĩa kweheria mĩtaratara kwa kutafuta kitambulisho, lakini tumesema wako na wanakosa kupata yao. Wamemshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Garissa Udgon Siyad marĩ na mũrunawe wa gũthukio kaunti-inĩ ya Mandera. Garissa kutafuta tena ID ya Tanzania na Wamasai wa Kenya. Rupi anafanyiwa setting. Watu wenye wanasema kitambulisho tukijua mtu ni mke. Ibandĩ-inĩ cia akũrũ icirĩrĩirwo. Sisi kabulikiwa pia ndio waweze pia kupata. Kwa hivyo nafikiria kuna itilafu ndio kia mahiũ. Ng'ombe zetu walikufa wakati wa kiangazi ya kufanya restocking kwa wafugaji wote. Wa Cuka wa Kĩaria. Atĩ bũrũri wa Ukraine ndwagĩ mũrũgamo ũcio gĩikaro-inĩ na mũrune wa Amerika Donald Trump akiuga ndũmĩrĩri yake ĩraringana na itua rĩa mabũrũri ma Rũraya. Ũhoro ũyũ ũroka thutha wa Amerika kũhinyĩrĩria ũcio Volodymyr Zelensky akoretwo akĩendekithia na ndũmĩrĩri yake. Trump aroiga mabũrũri ma Rũraya namo matiagĩrĩire gũkorwo magĩtigĩra ĩtatũ ĩrĩkĩtie gũtirũka kuma hĩndĩ ĩrĩa mbirarũ cia Russia ciatharĩkĩire bũrũri wa Ukraine. The purpose of our meeting today is to some bloody war can scarcely be overestimated. We're working on deals right now, transactions right now, and
in particular, or at least hundreds, but thousands in some cases. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge ũrĩ mũciĩ wa Tugino Tana tũthiĩ rĩu thũgũrĩ-inĩ na Jathani arahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Atwarithia bodaboda gatagatĩ ga taũni ya Nairobi nĩ mataririe ũregani wa mendekithia ma kũramata rũhonge rũu. Nĩ maugĩte mendekithia macio mangĩhĩtũka nĩ mekũrehe mũrigo makĩria wa mbeca makĩruta wĩra wao, ona thengia wa kwĩrĩkana nĩ mekũgacĩrithia ũgitĩri na ũmenyereri wĩra-inĩ wao. Hiyo beli hii ambao wanasema wanataka kupitisha, si unabeba customer na mzigo, ile ya 50 kgs inakuwa ngumu kidogo. Pesa akona hii 150 ama 100, wacha nimbebe na mzigo yake nimpeleke. Sheria ziko na sheria zinaweza fuatwa, lakini kisema wana bodaboda juu wabebe abiria bila helmet, pande yetu biashara itakuwa ngumu, kwa sababu hata already saa hii ni ngumu. Kabla upate taketi yako jioni ya kukura na mafuta inakuwa ngumu. Guku mendekithia mawatho ucio matanyĩtwo kũhĩtũkio, anyitĩte rũhonge-inĩ rwa nduthi nĩ morĩtie makuruhanio na maoni mao mathingatithio gũtigĩrĩra matirahinyĩrĩrio. Mingi sana hawajui hizo vitu, wakuje watuhoji, watuambie miswada manufaa yake pia, ndio pia sisi kama tutaingia tukue tunajua hii kitu inatusaidia sisi. Ngorono ya wonjoria. Arũgamĩrĩri a arĩmi kuma mabũrũri 22 kuma ya Afrika na nginya Rũraya nĩ macerete kaunti-inĩ ya Murang'a kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera. Nĩ ũhoro ũkĩte kuma thirikari ya kaunti ya Murang'a yahĩtũkia watho wa ũrĩmi wa kĩmerera mwaka wa 2022. Maafrika na Rũraya marehetwo hamwe mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa kĩmerera wa Workers mwena wa Sabasaba. Nĩ gĩkundi kĩa ũrĩmi kuma America kia Bread for World. Arĩmi manyihie ũhoro wa kũhũthĩra mafertilizer na madawa na nĩgetha tũhote gũthondeka tĩri witũ tũkũrie irio iria healthy, andũ magerie kũnyihia ũhoro. Na mũgũnda ũyũ nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩhũthĩkaga merera rĩgĩikio kwa njia o mbegũ, fertilizer na nginya dawa cia kũhuhĩra na njĩra ya kĩmerera. Najua kwamba tuko kotini tukisik kuinterpretiwa is a solution for so many of the problems that we face, for climate change, for food and nutrition security. Inoro FM ngorono ya wonjoria mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira na macini moto ũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna ci handũ oro hothe nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ akũhe ũhoro mwega. Petero, twagĩũka rũcinĩ nĩkĩ wĩkaga kũu? Wero umunene muno. Uri kotio. Uri wa Osman. Ucio nĩ mwega na nĩkuo Ngai arĩririkana nginya Osman na nĩ mwega ucio raruta. Tondũ nĩguo tũmaga gwaku kũrĩo na ciana ithome. Nĩguo wakata. Nake Ngai tondũ ndarĩ thome atoe na ndateyagĩra andũ maũndũ rũcinĩ rwa mũthĩ auga mũndũ ũgwĩtwo Vita arangĩrĩte Tatu City. Anengerwo 500,000 Kenya. Ngai anenehe mũno na mbeca icio igũteithia na njĩra nene mũno Vita. Nyeni cia green iria cia mathangũ maka, kitunguu saumu, ndania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ Fave, Pioneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene nĩ iria igathiri ciaku itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtu. Rĩkio. Atiriki bandi Kamau. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Nĩ Kangema. Kangema wĩ itũra rĩtagwo atĩa? Haha hetagwo Watũha. Watũha wĩkaga atĩa mũthuri? Nĩ ndutaga ũtũbiacara Nairobi. Ndona order-rĩ. Nĩthiaga marigiti ngoya nyanya tũkĩrĩa ngatwara na kũrĩa Westlands. Reke mwarie na Nyokabi agĩkwĩra ũrĩa gũikaire.
Patrick Maka niguo we mwana uri kura hafu itu turu wa muiroi ndoiga gukwira muico uyu wa mweri wa eri ati na hafu Jerry wa Njoroge wa kuria mawingu kiviviri niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings akera muthamaki wa thayu amen na nitukwira uria ukothe na thengio ni gwathika niguo ameni no gitinde wega no geithanie ngai wa moya murathime na muturia niguo athima ina ona na riture amina. Bonus ya 100 bob for every referral on present regulated by BCLB license number 447. Muremi wa ng'ombe cia iria ukihe ng'ombe ciaku cumbĩ wa Vital Block ubatie gutukania kwa muhiano Milking Block ugatukania na Vital Maziwa, cumbĩ wa Fertility Block ugatukania na Vital Joto. Naomi eko Naomi waku no kuhaso wekaga kou inyendagia njega riu nani rucini ruo muthiri niguo tondu uguo niguo kuri niwe wamba nigukugeithaniria aya mami tindia wega aya kuhana atia muthuri gutira umurebe ngiruri ngai aririkana nginya mawoci nake ngai atusiti kwamukira rwimbo favor yakwa rwa hash kwamukira rwimbo favor yakwa rwa Joy wa Macharia thimo-ini yaku taskiza tune hura star 811 star 346 hash na ngagutia muno makiria ni gwitikira gathima gaku na tutigiaga na nganja rira turaiga ugu angi magateithikira kumenya na Inoro FM na twakiheo muthenya mweru wa gwika maundu macio munene muno utuheaga ihinda ringi ria gwika kaundu kangi keru na kaundu kangi kega na tugagikena riria twagia ngwataniro-ini iyo uko mucini gwa tugino ta Inoro tumuteithagie thiini wa ciiko citu kei ngai witu onekane ithue tutuike turia no nginyanagia tuka gakuhota gukorwo kara urio mundu wikono traiga ni guka kuihuri kai nie ndariko aria maundu macio mothe ri gitaka 22 nie wahotana wire ngai ni wega wi ugukorwo wiri uraruta ndagika-ini yo wikirire muno no gicokio menye 10,000 cia mbere kwa Inoro tikuga ni twarikia kuheana mbia ni tuheanaga 10 na tugacokerithio ringi wigagira ati no twamukirie 20,000 riu tondu niwe wi hau wone mbeca nyingi ri ndugiketa mundu urenda mbeca nyingi githe tikugura vucha ndwambiririo ro riu tuguraga ha no korwo riganirwo ni hara happy bill number irire waku ene turaiguana nginyanagia na hau rembesha maisha wehotane rembesha wigurire vocha na shilingi kana rimwe tu hotera happy bill number 525241 ni magana matano milioni imwe rembesha maisha rembesha maisha rembesha maisha rembesha maisha rembesha maisha kumuci watugino tana ndakwira ni wenjetereire koguo nawe ndugakorwo gicoka na thutha hakinya ni kuruta wira waku ndirendo andu 10 ngiri na 10 nake mundu ucio akaheo ndagika ciake 10 gecihuthire wega ni hindi thainya ina ndagika 24 ndenda thainya na ndagika 35 ngorwo ngigwikira 10:35 reke gakorwo iri 10:35 tutigakorwo 10:11 kuringana uria ndona ndani wa wandu no gie na muthenya mwega wa irathimo cia mwene nyaga ona no gwingi kwihokera ndona mundu gwitwo mucubi wa gathambe na ngona mundu gwitwo njenga wa kigocwe kagemi Michael Jogu ndakwihokera muthenya mwega na ngikorwo kwanjiriria na gutugwo guku kwa Inoro FM just know that I'm ready na ndiri undu ungi gwenda uthie haria happy bill number 525241 account number twikagira kiugo Inoro tugekira ciringi 100 na tukahota gukorwo tugithio ni oguo andu anana na ihenya muno acio ni ndirona ndigaritie no guo nukuga ni turathie wega ni ndirakuona webe mitambo-ini ya Inoro FM kuria gwa Facebook pra mwena wothiru ni twa matara ona ngona mundu we ndonyi we kuria tugi wa ngai na riu tugi wake tukuona na njira nyingi angikonia tutugite na muthenya mweru ri egithe ndangigituhe indo iria ciothe turabatara andu a ngai githe tobe tukuhota gukorwo tugitia turakigetia mundu ungiikara hau atinde agitwe ma condition wana tari ungire kuo ni ingire kuigua mwago ingikuna indo ciaku
Maudikei wa Kaimbaga Nduhiuhe Catherine Wanjuguna na Zipi Zipora Mpole mundu gwitwo Ngoru JM mwena wa Kangima Muhesho wa Miru wa Murungaru Nancy na mundu gwitwo Elijah Gikuju mundu gwitwo Roja Wanyege Ithika Muhesho wa Miru wa Murungaru Buda wa Mae wa Maswaka Mwangi ndakuona na umu wa Mwangi ni Dona Lucy Muthoni wa Mwareri ndakuona mundu ungi nake we ahora njira egwitwo Lineta Kinyi Geithika muno mami we kora mwena wa Muthaiga North haya kamenyire kwaria Gikuyu totirathiora mutambo really Geithika muno ane Nyamatamu Geithika mundu yaho gwitwo Maina Kibogoyo gucaina no wendire guikara wikunikite hindi ni naguo kanate muthenda mbiri ona tuiga atiriri only na ngona ndire kundu gwitwo Muruka Kanda Catherine Wanjuguna mundu yaho gwitwo Karanja Blacki ndagwitwo guo ngihoka gorabi haria he 525241 ukagata vocha yaku nigetho nawe andu makiheo mbeca cia wandu atandatu wa muti any minute tondu ndi toro wahitwo Ndohiyo he mundu gwitwo Amare wa Iriene na Nancy mundu gwitwo Benson Maina wa engineer mundu Comtech ndakwena mundu gwitwo Pretty Esther Liza Fan Karanja Geithika muno sana na kwena kuhora wa muya na 29 ni tuneane mbeca haya mundu gwitwo Silas wa David Kimani wa Ebenezer mundu gwitwo Nancy na kuna Zakayo wa Julius mundu gwitwo Mwangi wa Gashu ndakwena Elementaita ndakwena mundu ne ihinda ria gukira wa Murata Buchiri no igwo horo rekeire haria hakune andu aya tawanu tugigite na yandikwe haja maithatu ukamenya tetuika ate no kuigiragireru to ni njuyu ate no kuigiragireru to ni njuyu nyewe ukura twarithio kurathia kiambieta uguthaka no tuona nuthu miri gwake neo ngiri magana wothe agikuona ndege ona riri hena hoine o muthenya 8 icio no avicigire hingure home o yale wa hinya *487*5# uge rathi kena thambutha na kena ika na kana ugio hewa Citizen Duka and it's your home of the quick mart ugakora ka package gaku ke red muthaka eni uraigwa mawega maria kuma kwa Inoro moro ha itura ririku na ithuĩ twakĩona icio wĩna cio githĩ ndĩrona nĩ igũkũhorangeria atuere thimu hello Alice uri mwega kwega muno riu niĩ njĩtagwo wa Gĩthongo niĩ ndagwĩtana rĩrĩa rĩmwe ndona Naivasha Naivasha handũ hegwĩtwo atĩ ekaga atĩa Kora nĩ ndanyimĩte hĩndĩ wengĩ season yora nĩguo kimenya thome wa gwaku cia kũrĩa kwa rembe rĩu Ngai okĩte na ni icio githĩ itikũrehe mina twamĩhũra wake mbere rĩu mwamenya wĩ mũhasa tondũ na ũndũ andũ aya angĩ mũthome kiugo twĩ hagata vocha yaku rimwe angĩgano igĩ vocha ĩmwe tena hafu tena hafu Jerry na bia ciaku na wega no geithia korotwe noria we mwe ũndũ mwe na tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenya nĩ tũkũhunjia mũno no tuba ũguo tũkwenda tũgathoma tũkairia bũrũri-inĩ wa thuri no nĩ tũkiuga ĩrĩ tũmũhete gĩtĩo kĩrĩkũ gĩkĩ ngo kĩmũgũrekie oi gũtirĩ ono matũgĩte mũthamaki Ngai atoi ngĩtinda nerarwo mũthenya oi no twakitwe na hinya no hoti twethabu manyu mothe mwikaga mũgathio hinda andũ a Ngai mwere nĩ arĩ na maũndũ maingĩ ma Ngai magekagwo magathi gũthekererwo ũragathiũrũrĩ nigetha mwambĩrĩria gwĩka nĩkĩ ho andũ arĩa akoragwo agĩkena nĩ ũndũ nigetha tũbaitha tũtũrarutia mũhari wa ikithĩtio rĩu nginya rĩu ona muthenya ũcio nĩguo mainĩ gĩakwa kĩa mũndũ agaikaraga meho gwĩka ũru na mage mũndũ mwarĩ wa Jerusalem tiga gũkũhingĩria Jehova nakete gĩa ni na kĩruka gĩkĩ magĩcarĩrĩria rĩ nĩ moko nĩkuo tũkoragwo kuo na ũhoro wothe andũ akĩrĩa kĩa andũ arĩa mathaithaga na rĩu no yũ eno tũgĩtaga magĩkĩtwo gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩtũ tahetwo nĩ Ngai katari kwĩkĩrwo mũkariganĩrwo Ngai ũcio gete Ngai amũthe mwĩkĩrĩrwo na nĩ kĩngĩ make marekereirie ĩkĩmugera biwe atĩrĩrĩ gũtirĩ ũrĩa tũtarona thutha kinyete nĩ ũratũcina ici na mĩrimũ tũgĩtererio na rĩu maũndũ maigana muona ta mwĩkĩte mandirikana tondũ nĩ maguo no ti muki uguo mũtarĩ gĩthomo megũcoka mathiĩ karogwa atĩa ta andũ mateyũĩ ingĩrio tũcoke tuikare tũmũtĩte ngetio andũ caragia kuma kũrĩ Ngai witũ arenda twĩ Isaia 19 ngwenda ndutie mũhari wa ikonyo ũcio rĩ ine yaku ũkĩhandĩirwo Jehova au bũrũri wa Misiri kia na mamenye Jehova nĩ akamũina mehĩtagĩre mĩhĩtwa mbere ya amaherithie kwao na amahonie gũkũ nĩ kuo andũ arĩa mararia no mũtũhũhĩko wa maũndũ na mũtingĩrakaya mũtingĩrathĩna ciana cianyu athuri na atumia inyuĩ tũgakorwo tũkĩnengerwo twĩho nĩ ũndũ na ikinya na nĩ ũkũheo nĩ ciumbũkĩte na mwene mũthende maũndũ nĩ magai batara tũgĩkaga ciĩko ti mũndũ arĩrwo ũguo ikarĩa na
Etu hamu moro Manchester na bodo Macadams nyaga na bodo etu 9291 Ato thaithane hatari uhoro wa gucerera nigetha matamu moyo ni andu aria for one account number turehenda ikashiga na andu anga niwe wathiriirio yugo inoro ya na ruru wake rwetagwo mwei wa ririkana wi handu wetereire mbia wa kugiora ta na murenge mbere na gukoma handu ithano cia rucini igiti thibitari-ini munene muigite ciiko cia uhagu na riu ni moritie borithi hamwe na maina mwandiki witu acokire guteithirwo ni riakwa Mos makomithitie na ndiko guku ni gukoretwo magariro ingihire muno nyitirwo kana gathi wa miaka munene wa Naikuru wa cia kurebia riu ni tondu wa maundu maria meku taru kau ni kana riu nginyoka makokarigwo ati mwana wa kahi mwana wa miaka iri andu othe maumire nginya cifo na afitha wa umegina maundu ma mothe ya Naikuru yo giteini waka tora kaunti ni rao moningure uri maabitha wa meciria na uria thikũ icio ni wendera kwĩito gatagati Michael Ololtu agi wa besha watea na ici nitha ni meraniki Salimu wawe agi na ringi ni tondu matire na umenyi wa meciria nogonjo wenyewe pia vile vile waweze kupata kaingi mundu agi niguo guthinga mahoro maria mari wa kusaidia wale watu wenye wako na Simon Gura ni ngatho ni goge Inoro Oroshinos kuri namba 22200 Giri harini na nithe cigirite ikira ina kwa umwe acio kiumia akuma kurumaniria Shalma na bao inya agwagi na cionyenari cia bururi timu ya gabira ka maguru Harambee Starlets ni marikite ukinya mucini wa Tunisia arembere ya hebite no ya gucokerana na nyarari cia bururi ucio wabata makeria muthenya wa rucio niguo guikira tigiti ucio omodo na kuri uguo nikugete na githagathago gukirika ni ngucanio ya muthia rungura court building no demira nene Juma thiru ni mucagurire wa gifugu gwa gifugu Akogenyerari cia kaunti ya Murang'a rigini ya iretu niyo Women's League ya kaunti no achatugumanirio ngucanio ya gatano atareitha igikanda gituro Queens na bao ithatu hatari macokio ayo ni St John's Starlets na wahiki ya Donyo Shege na wanake thiini wa kaunti no kagumo-ini amanyitirwo draw ya bao imwe kwa imwe ni Nyathiru mari mucii AAA Growers nao makiganania hinya na makiaga gufungana na St John's Academy agoku Midway na Mwari gira Kabati Youth Academy na bao igire kwa gifugu na Omethi makianura GFC ngararia orona muigana utocio wa bao Kenyona United magikiria hinya timu ya Muruka Community na bao igire kwa imwe thiini wa Pool C ngucanio cia thakirwo mugumo-ini magagarire oro kuigana mari mucii Thidi Sportive makihota Rwegetha na bao igire kwa imwe referee Eric Mwangi akautho na Steve Touch kuma Githumu Kadara niyo matumanyithetie icio na wa Fenerbahce Jose Mourinho athutha wa draw ya hwao ya gifugo gatagati ga thu ici cieri cia mucii wa Istanbul akiaria thutha wa mbitika iyo ya rigi mari Galatasaray nini Jose Mourinho na uria timu gani na kwaria ng'uri ohora rika kuhuthira miario ta iyo akirekereria referees akiugite ni gikuhanda cira igoti-ini guthingata kana guthingata coach uyu guthingata coach uyu wa miaka 20 wa Karuiru Netuva wa mathako na Noro FM. Hello. Buje
Jeri wa Njoroge. Ngai mwena uri kora Ngai muturu wa muiroi. Ndoiga rucine ruru. Gukwira muico uyu wa na 1.5 million. Oya mandu akere. Ine mari mothe na thengio ni gwathika. Niguo ameni. Maina oro na riture. The extravaganza live. Baby, lock the door and turn the lights. Pale FK Resort and Spa Marwa. Jumamosi March tarehe 1 mwakachi Machoka, DJ Mike Karebi and Unai General. Tafrija hili litashuhudia usinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo kwa burudani. Tayarisha Smarta kuandika SMS oro nigi Smarta bando kuma kwa Airtel nyitarana hivyo oro shino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Wimwaga James jitagwo Jeff Kuria. Iwe witagwo James yo James Muriithi wa Kang'ara. Doctor. Aya ala weri thimu yaku nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca Ĩni ũhoro waku wakwa nĩ mwega nĩwe twenda gũkorwo kũnengera ciaha 100,000 igana rĩmwe ka o rĩu kĩroko ona cie thimũ-inĩ rĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi mũthĩ nĩ twahe mwega mũthĩ twahe ndakwĩra we nĩwe wĩna terere ona kana kahurura ongerera hoho karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka kitunguu saumu dania na itũngũrũ pesa. On patapata.com, you win even before you play. Simply refer someone, get them to deposit and earn 100 bob per person. Kuhana atia muthuri ngĩrĩu rĩ abawaria na nyoka free akuhe ũhoro mwega Petero ucio wakata wĩ mwena ũrĩkũ wĩra ũguo mũnene mũno ũrĩkũ ũtio Washimani. Ũcio nĩ mwega na nĩkuo Ngai arĩririkana nginya mawashimani na nĩ mwega ũcio ũraruta tondũ nĩguo ũtũmaga gwaku kũrĩo na ciana ithome nĩguo wakata nake Ngai tondũ ndarĩ thome atoĩ na ndatĩagĩra andũ maũthĩ rũcinĩ rwa mũthĩ auga mũndũ ũgwĩtwo visa mukwenda tuge atia mari mwena Jehu mukwenda tuge atia Ngai anenehe mũno na mbeca icio igũteithie na njĩra nene mũno bita witũ no Jehuria gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ thogora wa iratũ cia gũthiĩ ndĩti thogora wĩ thĩ biũ nacio cia mĩthako thogora wĩ thĩ biũ wa iratũ cia mĩkanya na cia thĩ thogora wĩ thĩ biũ wĩna mandathiĩ bata thogora wa iratũ wĩ thĩ biũ nĩkuo ndathiĩ hiũka nduka-inĩ ya bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia bata guothe bũrũri-inĩ wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira make your way mawatho na mĩtaratara nutrients iria irabatara kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteli handũ. Kahoteli getagwo atĩa? Amelis Hotel. Ke haca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni Bigiti-rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI. Itonga cia Mercedes. Nĩ kabanda kaosiki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi 3,000,000. Wethiĩ kũrĩ Ngai tondũ nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩkũ? Gwitũ ti kũrĩa umĩte nĩ neighbor itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo ona kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ. Ndĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Tiwe na ũrĩa mĩaka mĩingĩ na thiĩtarĩ rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩmaniĩ kũgeretie matatũ. Ke tũcamanie rũciũ. Thengiũ. Nebia kendĩthekerere nĩ hĩndĩ thaa 5:20 no andũ arĩa njĩtire 10 atano maigua atano anga mokire mate maguta ka gũthire atia mũkinyĩte handũ aya atano tageriai mũiwe mũndũ tuone kana igĩgĩkinya hana nuthu thaa 5:30 nĩ hega nawe ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciakayo niyo ndirathaka oro na hanini na wanyona ũguo mariko mothe me ready na ndĩkũrĩa ndĩ nduka-inĩ ndathiĩte o iyo na ngĩgũra kĩndũ gĩtagwo Santa Lucia Supergate ũrĩgũra kanyamũ kega
wega ugakaruga ni undu wa mathaa ta mayo guo kuri mundu umira wira ndagika-ini no makane mathaa ma rucini kuri mundu raiga araigua ta harari na kahang'ova akarigwo riu mundu ona akithondekete gathubu kega na spaghetti ukamenya to spaghetti tucaragiire cietagwo cia Santa Lucia na tigucarireria tondu no githia haria shelf-ini acio ni moikaine haria ukuona tari guthiririkira irathiririkira ri hau niho tondu andu ni mamwe metagwo Santa Lucia aya nio matumire tumenye kuruga indo ta icio cietagwo spaghetti tondu itikiri hari iria twetaga staple tene mundu wa Ngai twaturaga haria na gakima na mbere mundu tukiongagirira nigetha ndugakituike urate ati tondu rugaga ngwaci theriri ndugatuike ciana ciaku gwaku itingiria no mathie kwene ukarigaga ukamarutaga appetite kuri mekagirire kanyamu kageni. Can you imagine muthiete kundu na mwana akerora mundu angi akiria spaghetti akarigwo Ngai indo ta ici riagwo no andu memu haria wikaga shopping yaku haria supermarket-ini kana nduka-ini we hakuhi nawe uinuke na bagiti yaku ya Santa Lucia spaghetti neno kamenya wega muno ati ndigutindagia riko hau no guti mundu turagia mathaa ma gutinda hau koguo ni gwikira mai haria riko gagicamuki wekira gacumbi gaku ugekira kindu gwitwo spaghetti ciaku ndureke icamuke akirire kinyanya igithiete muno kana ikiritie muno igakinya ndagika cia 10 ugacoka ukaruta ugakera mai ihorete tono athambia na mai no kuruta kimithi ugacoka cikira haria thani-ini ugathondekera ga stew gaku kuri mangenda kuria na kindu gwitwo legumes kuri ungi ungienda kuria na kanyama kuri ungi ungienda kuria ina tunyamu urathondeka wega tari uguo memidi tama uraiga atia ithe tinde njire mwere akuhota gukorwo ukihoreria andu acio makaria na makaigua ni matwi mucii kurigwo gwaku gutigatume mwana atuike no yo angiona reke turie spaghetti na twathie nduka-ini ri nego cietana ritwa nigetha tigatigwo na thutha na tukamenya kindu kiria giatumira o aya kuruma goka makirutaga aria nyinyi wendo witu ni tuwi andu mathondeketwo makaria makahuna ri hatiri undu ungi ukoragwo wina kiha na wendo riria uraruga ni wenda gwako thiini wa irio icio to kuruga irio kiundutho kinegenaga ukinugunaga ona itingicama wega we nawe rugaga irio kenete ona igie wia urage maundu macio mangi mothe maima na moritu ona riria uraciuruga uguo ri hoyagira andu aku uguo urenda kumarugira kanyamu kega ri o riu uguo uruga tu spaghetti tutu twi ha mathani-ini ri mikiru igwitwo thaburia-ini ri ukahoyagira andu akuria mekuria tu irio tu tutuike twa kumaguna miri magaikaraga maiguaine magaikaraga mendai ukaruta kawira gathakame nawe ukiuma riko uno githie kuihora irio icio ri oragera kingikorwo gikurakaritie na kumbere githirire origaneirwo watwarira andu irio wi mukenu na wandu magakorwo magitambia gikeno kiu kuria guothe marathie mwago ucio wanjiri na haria na itaiti guthie na mbere to niguo yakinyire guku Kenya ri tutikurenga 2025 no hindi tukubikirira muno umuthi ndagutuma nduka-ini we utari waria spaghetti uthie wetie Santa Lucia spaghetti ucoke uinukiria andu aku riboti ona ndugatinde ukihe ni nie ngamenya ndona uria utherete githithi ni kuona andu aku marite makahuna matekunuguna Santa Lucia spaghetti kai twambe tucigire o riu niguka twarangie mangi maingi maciigie no ndagika-ini no unjitikirie ngorwo ndakwira riri 1212 na waigua ndakwira 1212 ukamenya hapo kwa 1212 kuna mahali pesa inaingilia tarugithe tutiera na tukigerie na nuthu andu a Ngai tondu ona inyure mwe ndenda kuithania mundu thio rimwe riu githe hati wira tungirikitie tha icio ndagika icio 10 ndakuhe andu 5 twiko twakinya haria he 525241 muikari wa Karatina Nyeri County na matura maria marigiceirie ni wiharirie gucanjamurwo na nyimbo itari miheo cia rumba na country riu Radio Citizen ni marakurehera mwago wa rwimbo rwa rumba na country live hashia miara hompaka che ni ugacanjamurwo ni Uncle Fredo Bachi Machoka DJ Mike Caribbean the band atagathiguthia Radio Citizen ta Vincent Ateati na Ogal na Abni Munai oho ni gugakorwo na kirugurio gia kiravu gia Club Transit how New FK Center o ni utuko wa mwago tu na kuingira no ciringi 1,000 tu hatari hari o mundu igendetio ya haria FK Resort and Spa mwena wa Marua Nyeri Jitekiria gutwara kura kwa Citizen Duka nigetha twota uko tugitindika muthenya na tondu ni Junior Hash uga ni ukwenda kuinuka na kindu igwitwo spinach kiohe kimwe kwenderio na 25 ndukwenderio na 35 uga ni ukwenda kuinuka na thukuma au kiohe kimwe kwenderio na 25 ndukwenderio na 38 ni ukum off discount yana mundu urenda kugura goro wegurira hari *487*5# kwaje gukora nginya ni uruteiruo wira wothe wira aku ni kuya mitarifaro ndugetekere gutigwo na thutha tumira rata ku link ya patapata mere meandikithie maigirire na mathake ori no matumira links nyingi no gura kona mieke mingi ya kwihota na bona thia igana rimwe hari o link ri uratuma kiumia giki ona nitigike kirathiri ona tukiu kingi ona tukiu kingi ona nikiu kingi Jimmy
ahota korwo na gibande ucoke riu uthie muthako-ini. Patapata ni jitikiri nega telefoni BCLB license number ni 447. Twe gwa shabiki riu na kuria gwa shabiki katariu kiumia kihituku Brian indukire na nuthu milioni agitugwo na thabari ya kuona ndege ya shabiki ya Vieta na agitugwo na dina mukawa-ini wa Riri guku Nairobi. Jeni wa Ndiranguri akiuma na 500,000. Kiumia kirathirire ni ngukwira ritwa riake to ni njui ariho ona tiari ni mukuwe na ndege kinyire thaa 3 andu aria marako mundu na highest multiplier ni aranamukira gikingi giake ngiri uria ugatinda wi mukenu na ta mundu wa thukuma kuri rucini tene kuma thaa 3 nginya thinacara cia hwaini oitha hena andu maraheo ngiri rigithe ndwikinyitie miaka ya kibandi 18 and above ndukimenye wira uyu murute mwega no kwagirire na ni uraramatwo ni BCLB license number ni 428. Uku ni kwa Inoro muci wa utugi no tana thaa 5 ni hindi rahitukie ndagika 28 turaiga turore na nuthu ndikirio haha ngwetereire no kai nuthu yatigia ndagika 2 twambe tuine rwimbo rwa Samiro ngo riu turikie to tutinarikia hindi wengi. Makume maingendo yo agakora kara othambie na mothobi wa kunigera njerwe otaira ayokende gwatheria ngoro yakwa ithima giakwa gitikae kuruta maĩ maroro aria manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao nĩkũrora ndũrĩire kanua-inĩ gakuoro kondo ithia ũroke njokagia mũciĩ agĩthima gĩũke nĩguo nyotokagĩra o Mũrungu matikaune Kiningata nĩguo Mũrungu wendukanyone Okufuelia ingefuelia ninge miserere orotaitu Jurere rera-inĩ ta ndogo na ninge ndegwonere Ndũkahithere ũthiũ waku atĩ nĩguo ndũkanyone Mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo theria ngoro yakwa Gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ maroro Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao Ngoro yakwa nĩgurarĩte ironda igũita thakame Ironda iria nĩngurarĩte irabatara mũrigiti Tondũ wĩ mũrigiti makwa Mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo theria ngoro yakwa Gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ maroro Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao Njikarĩte gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa mathĩna na magerio Ndaga nyũmba nĩingĩire nĩ kwaga gwa kũgerera Kĩnyũrũri kĩrĩa ngereire nĩ kĩrĩa kĩarĩ na hana Thondeka njĩra ya kũrĩra ndigathirĩre ndũ-inĩ ũyũ Mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo theria ngoro yakwa Gĩthima gĩakwa gĩtikae kũrũgitĩra mĩoyo yao Ona ũndeithie kũrũgama ciĩranĩro-inĩ Jehova Shetani arenda gũthũngũthia ngoro yakwa ũtangano Ndirĩ na ũngĩ wa kũndeithia na ndirĩ na hinya Mwathani Ũndũrĩra ngoro Jehova kũruta maĩ maroro Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao Mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo theria ngoro yakwa Gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ maroro Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune Ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre Mboro muno nĩ tondũ nĩ njiguaga rũrĩ rwega nĩ rwa mũndũ ũraigua tangĩenda gũcoka kwĩ baba thutha wa gũkorwo ekĩte maũndũ make ma thĩ akamuonithia maũndũ maingĩ
makamuonia tarĩ mũndũ ũtoranĩtie mũno, makamuonia tarĩ mũndũ wĩna hinya mũno, agacoka agekora no kĩndũ tũhũ kĩigĩrĩirwo ratiri-inĩ. Tarĩu hau tũkinyĩte rĩ, mwĩono na mwĩondo toro ndũngĩtũreka. No rekei ndĩmwĩre hatikĩrĩ formula ĩngĩ mwetereire, gũtirĩ kĩrĩa mũtarĩ nakĩo, ona formula nĩ mwĩnayo. Nĩ twakorwo twathoma maandĩko na tondũ nĩ njũĩ ũrĩa mwathĩrĩrie marĩ gĩcunjĩ kĩnene no gĩa kũrigwo. Mũndũ akainũka mũndũ mũkenu, mũndũ akainũka ehotanĩire mbeca ciake kũrĩa kwa Rembesha Maisha. He kawĩra tũraruta na tarĩu gatigarĩtie andũ atatũ ndona hena gathĩna, but anyway reke ũtige gũkorwo ũkĩona ta ũbatiĩ gũkua ngoro. Niĩ ngwenda wĩrutanĩrie no kahoyaga Ngai waku, iga mwĩhoko waku harĩ Ngai. Nĩ gũka mahinda mũndũ akaigua nĩ ahoteka, no tereire ngũmĩrĩrie, no ngona niĩ ndindĩkĩtwo ngakinyio ico. No rĩu rĩ, niĩ naniĩ no nginya ngaikara ngĩyũmagĩrĩria, koguo hota gwĩciria rĩrĩa ndĩ thĩ mũno nĩguo ũbatiĩ gũkũmĩrĩria ũgekora na harĩa rĩ. Kewa mũndũ wĩtwo Sir James the Kenya, na mũtũrĩre waku nĩ ũgũka wega, nawe ũkĩgiginyane kĩega gĩa gũkuonia harĩa mbere he handũ ũrathiĩ, tondũ hatirĩ handũ ũtathiĩte ũkĩoya ka lesson, na harĩa ũrĩkorwo ũgĩkinya harĩa mbere rĩ, nĩ ũgakorwo wĩ mũndũ ũgekĩra thũmbĩ ya kũnengereria ũguo ndĩkoragwo ĩkĩheo gĩtĩo nginya nĩ mũmĩkĩri. Koguo tondũ yaku nĩ ũkamĩinia one day, thiĩ na mbere na kũgiginyana, kaigua nĩ waiganĩra atĩ harĩ ũndũ woka ũtekĩrĩte mbia mũhuko remi, nĩgetha tũigue ũrĩa maũndũ me kiarugetwo na nduramu na nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ itugatigĩtu marĩgu na nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ ituga kenai inyuothe arata kawĩra no karathiĩ na mbere gatiracoka na thutha, kawĩra no karathiĩ twakinya rũhĩrũ irũ tũgĩkotigĩrwo ma tũtikagwatwo nĩ thahu kanema na tũgĩkora kamũthuri gakiuga nĩ gekugabu Njenũrũ akiuga kareko kaige akagithanie na Njirũngi, Njenũrũ akiuga kareko kaige nĩtuamĩrĩirie mathĩna ona mĩnyamaro mĩingĩ ũragĩra kũingĩ kenai inyuothe aciari, kenai inyuothe arata, kawĩra no karathiĩ na mbere na thutha. Yeni weka kileya woka tumu twathiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. nete rwĩmbo rũratukinyiria wega thaa thita iko nawe atĩ nĩngũkũnengereria ngiri ciaku 10 nĩ wocereirwo na niĩ ndetĩkĩra gũthiĩ na pace yaku, na kuoguo wĩra ũcio no ngũkorwo ngĩruta ndiũtiganĩirie njetereirie andũ aya erĩ itaramenya makwamĩte stage ĩrĩkũ nĩgetha kawĩra kau tũrĩkĩrĩrie wega tũgũkaruta ũguo ũrenda tũkarute, no korwo nĩ niĩ kũũrio tũngĩrĩ kwa 100 nao te handũ ha tũgĩtinde haha mwena-inĩ ũyũ ũmwe gĩthaka rwĩmbo rũu mũthenya wa ũmũthĩ rũinagwo nĩkĩ wa Kenya
kuhotana kwao ni maigire matikegoca na magicoka makiuga maundu mangi maigana ona hindi ria makorereirwo ni ugwati munene muno o itura-ini rina riria nie njui tondu ni nyendete guikara na andu acio makahe uhoro wao no kuri andu aingi ti uhoro koragwo ri na tita wari ho na tita gwatoranirio ona andu acio tita mamenyaga niki mareko na kaba mangiikarite oro kwao micio na kaba tungikoragwo moko-ini ma ng'enu ni njiguaga andu marario gugatereta na ngaigua ndingigitinda ngiuria muno tukinyite haha na njira iriku ona ndungitinda ukimakio ni turiyo ithomagwo uria ithuĩ tũreka bũrũri ũthĩne na ũtahwo twa James Gitonga wa Theuri rĩtwa rĩa gĩthaka etagwo Hiũko mũthuri ti Hiũko nĩguo egũkorwo akĩhurũkio kũrĩa kwao mwena wa Gathanjĩ Njororoko na nĩ njũĩ aingĩ nĩ megũthiĩ kũu amwe makĩmenya wĩra mũnene ũrĩa mũthuri ũcio akoretwo akĩgia naguo kinya ndagĩka-inĩ ya mũico ndagĩka-inĩ ya kũhurũka gwake family hihi nĩ mangĩ maingĩ mũno o akĩgeria kwĩyũria atĩrĩrĩ ciugo twaigire na tũnua twitũ rĩ nĩcio ciragia njiarwa ciugo twerĩire Ngai rĩ cia gũkorwo nĩcio nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ iragiria andũ mehande iragiria rũrĩrĩ rwa Ngai rũiguĩke na rũheke gĩtĩo kĩrĩa kĩkĩaruo maũndũ mau mamũgia nginya ndagĩka ya mũthia na ti kuga nĩ marĩka hihi aria matigarite muthuri ti Kĩhithũki muthuri ũgwĩtwo Hang'arari ona ngorwo ngwĩrwo magũrũ nĩ marehire thĩna muthuri ti Gĩtero na wa Mũragũ na Mũrĩithi Mũrwa Ndũhiũ muthuri ũgwĩtwo Kararĩ Njama ngwĩhoka ũrĩ oho kũrĩa mwena wa Narumoro nĩgetha mũtigetĩkĩre mwĩrutanĩrie tu na tũma nĩtakuoherwo Kenya na ng'ong'o ũguo na mũkwa ũmĩkue no Ngai arĩ mbere o ucio wamuhotanĩire no ucio mwatũraga nake ucio mwatũire mwĩhokete nĩ mũkarĩkia rũgendo rũrũ tinie kuga nĩ ũrĩa Ngai andũ mangĩteithĩka nĩguo makorwo meĩkĩrĩire ta thubu wa marenge makarũgama harĩa mbere ya mũhari makahinga njĩra makagiria andũ a Ngai mateithĩke no tũtikire ũndũ tũkuga wĩra ũrĩa ũtarĩ waku ndũrĩ hĩndĩ ũkaũruta ũkinyanĩre ona watu kũrĩ monaga magĩrĩire na makona nĩyo akinyanĩru mũno gĩtwarithiei mbarĩ ya kũmenya no wothe ũracaya nĩ ũndũ waku mũtigakue ngoro rutai wĩra tondũ na ũcio mwarutĩte mũtiarutĩte mũrĩhwo kana mũheo maũndũ mau meragwo acani mwarutaga nĩgetha mũrũĩrĩre njiarwa cianyu cikona gwa gũikara cikebũngia na tũteithie mũno thutha ũyũ tũhoragĩre rĩmwe tukareka ũndũ ũhingio nĩ arĩa mabatie kũhingia tugatiga kwenda kwĩĩkĩrĩra tuonekane nĩ ithuĩ acio maigire matikegoca no arĩa meho kiugo kĩu kĩahĩtĩrwo rũrĩmĩ-inĩ kĩa ndũrĩka marenda atĩrĩrĩ hũthĩre ũrĩa ũkirĩtio wone gaciri no nĩ atĩrĩrĩ mũthenya nĩ ũgũkinya ndũngĩhingĩrĩria Ngai mĩaka yaku yothe no arĩ iguatha wĩcaĩre no keyũria ũgakorwo ũrĩ ha ithe wa mĩrĩ akĩhurũkio nyina wa mĩrĩ mũgĩe thayũ na bamĩrĩ yanyu coka kĩrĩa mũngĩhokia no anga mũkĩonire makari manene kũu no anga muonire maũndũ manene meranagĩrwo ona to mũrigwo mũthuri ũcio aroigaga atĩa no hinya wanyu reke yumanage kũrĩ Ngai ũcio aratũire hokete na etĩkĩtie ti Hiũko wĩ wa bata
Tondo tidena kana magerio iregeto magai totiga. Thengiå må no må ndå gwä two Beth Maina nä å ndå wa rwä mbo rå u rwaku rwega takä rwä tagwo heaga hinya rwä mbo rå ratå kinyä ria wega thaa ithano ena ndagä ka thirå rä rä u hau nä ngå kå nengereria mbia ciaku hatirä å ndå å ngä tå tingä kä rå gia ningä thaa thita atä 10,000 no cio tå retanä ra pana iwezekani nä tå gå kå nengereria oro rä u thutha wa rwä mbo rå rwä haha tondå må thä nä må thenya wa kerä nä twendaga kå barä ra å horo wä giä å gima mwega wa mwä rä ndingä kä enda ngå tige å guo theri hatarä kaå ndå ona kamwe å horo wako må thenya wa må thä kana å raikara å gä thagumagia Mothe tukirora horo wigi ugima mwega wa mwiri tuigua kaingi tukirwa atiriri ni uria nikio gituaga ihori riaku ni rikuruta wira wega kana cha nikio kiritondeka kindu gigwitwo higo yaku ikaruta wira na njira iria yagiriire nikirituma eke iguru ti average kana slightly above average ni utindikane nayo nigetha ukamenyaga njira yaku ya irio ri ndigeikaire uru tondu hau niho haritwika iciariro horo wa merimu na ndwari no nginyanagio gaikara ugikiyuragia yakwa hi ni ndiramirona na njira iria yagiriire twaima uhoro ni wegie kiria twaria ri uria gikuruta wira no wa bata nikio wonaga amwe ta wa mbui tuhana tuthiururi uguo tondu ni twaria na hihe na maundu tutekuhingia tondu maundu maria mangi muturire to cio twikaga ti mwega tucoka kuruta miri-ini itu na thina muingi muno tondu no nginyandagia wirutanirie marokerwo uria ge mbuga theri ugatwika thungura ni warema ukambiriria kuhanyukania maundu ukona ni kwahitana ni wocio ukambiriria kwirwo bana ndurie protein theri ugaitikana ukaigua satukania irio ici githemba giki urore portion maundu mau ukahangania namo tondu no nginyanagia umeke na ri korwo twamenya mbere ya kuhitanite ri tutwike hau niho tugukorwo tukigerera ati kuga gitwika wi mutu gweteru ningi no guo kiagite maundu to kuri ureka maundu macio mothe o undu ugatwarithio na ihinda riria rikiriho no gacoka ukoragia uteithio wa mutaramu nigetha gaikara na njira iria yagiriire wiragwo goteriwa kiuria ni giki ni uri otaga na ukariota na iria yagiriire tondu kuri ungikiriota ritwike ni ria rehe thina ukerwo nyua mai ni unyuaga ukerwo wike exercise ni we gutwikaga andu aingi riria mathikurio ho ukoyaga macuma no gakorwo ugikinegena kuu hwaini ukirugarugaga kana rucini tene kana mathaa ma miara huko hari urikorwo kionekera ti hindi ciothe gubataranagia ukorwo kuhana uguo eni wona guthie na maguru rucini ugokira ugiotaga kariuoro uguo kaima ituro ukamenya kuhana atia kariu kahiuka uguo ri wahota kugia na anja ya kuo hindi gwaikaikara ukarigwo kana gugikorwo kurite we ugakorwo gakiria riangi ukariga kana kiwikite listen ukiraga rucini ugakorwo giukira ugathie wega muno kwanja kariu akaukindire urathie na barari ti guthie uregerete oro uguo nginya exercise nginya wigua ni kigiragia ugakorwo githie wokio geragia nigetha maundu maku magakorwo memega na hindi ri urathie ri ukeruta kuhuhia twari mu ria tweragwo cukuru breathe in ukamba ukarihingira thiini ugacoka ugeka ati utige kuhihia ogetha tu uture muoyo ukahihagia nigetha mahuri maku magaikara memega na ugakorwo no warutithia ciega cia kuhihia ciothe wira uria ciagiriire sawa sawa kanuke ukekianda ndwambate nduthiuruke uguo geithie waciru na hau wambate uguo kinya na haria hawa kimu ucoke na hau ugeithanio ucoke gwaku mucii wambiririe ukorwo ukiruta tu mawira twaku sawa aya kumanagia na hau mai mau ndagweta gutire exercise ingikwo mundu atekunyua mai ino nayo ni cokagia anja nyingi muno na hau no cio ratetio ni joints ciake na muscles ciake urerwo nyua mai nigetha ukamenya atiriri warikia kuwega kana kingori witu ri tumai twaku wina tugathie ukinyuaga ona ni ugwikora mai orire wambire wika exercise kunyua mai ni wega aya kumanagia na hau ri blood pressure no yaku thakame no yaku itengeraga na ndiwe iratengera githie na kuri githi ndurawoku na ni wenye tumai wega itwika no ite koguo ni ugathie walk no kanyua mai oria kwagigura tembea no gatiga gwika bendu thie na mbere nduhiuke kuu guo guothe ugacoka irio iria waria ri ugeka ithabu ati karori ona ngitwika weka maundu maingi ate wacoka ninge wathi we yumbirira mairio maiha hi exercise no njikaga ri kuga na imahanda thie kilomita 2 ri we na thimu ingikuhe anja maundu ma mothe ndurie hau mundu athiete kilomita 2 ri brisk walking mundu akoragwo acinite calories ugakorwo ukimenya we gwetwo calories wathie toro tiga guthi kwa kanyumba koguo ni ugakorwo ukiona mathaa maku maingi korwo utai na stress nyingi na rucio wokira kuruta wira ni na muturire waku na maundu magakorwo mesa waiga ni thaa 4 ukamenya ara
no gakorwo ugi macuma tondu wina indo gwaku ungihota gukorwo kioguo wina mutungi wa mai no uthuki oguo wina cafukate hiuragio na hau no uthio ukarute twira twa muthemba tocio ni twega tutu ni tunogagia mundu no ni twega tondu ni tutumaga riri mundu wa Ngai ugaikara wina hinya na macozi ciaku igaikara cietikirite atiriri ni ihinda ria ukorwo ikirutithio wira uria wagireire ndakinyia hau nigetha twambe tuthome mohoro guku ni mucii wa utugi no tana inoro iyo na koguo wikare unyega nawe utagikinyite agikorita thake miaka harä kwambatä mwana wa kairĩtu akĩambatĩra ngathĩ nĩ manyita mia manjĩrĩirie kũrũĩrĩria 1970 kũhinyĩrĩria thirikari gũkinyania mũno kũringana na community yake na thutha ta gũtaũkĩrwo mĩbango ĩyo ĩrabangwo goya rĩao ũguo nĩ tũroraga justice ya mũtumia ũyũ ta wenye no ikuheire wĩra thutha thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ mwana waku ũguo ndũrĩ indo ici ikoretwo mũhari-inĩ harĩ kũhukia njũragano iria iratũngio njĩtagwo Joan Wageshu wa Kĩara MCA thĩinĩ wa handũ-inĩ gĩkunga wa Kariuki magĩkuruhanio na mũthũria wao Moro mũgwanja na nĩ watho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthwa Njoroge News kũrĩ namba 22 wanja waigue kigambo guo kamenya ni mundu $1.50 ai guku ni kwa Inoro mucigike akikorwo anyitithania we ketwambe twamukire ndumiriri cia wonjoria aikare meme rari kindu kingi agitwiciria thikone karundo koguo na riu kuri andu makanyamu kangi ria nene no woe kari undu ni urahota gukorwo kimecirio akenu guku ni muci watugi Lucy taciaririkana mwagore hewa Santa na atigirire maundu ma gwake Lucy spaghetti wende nayo nyumbani ya muthuri we mwena uriko ucio ni mwega gwaku kurio na ciana ithome mundu ugwitwo Vita arangi nduka-inĩ cia Bata wagũra kwa Bata ũrenderia iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata make your way. Rĩu ndũgetĩkĩre gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda mũhurũkĩte na arata mũgĩkũngũĩra wĩikare ũcanjamũka ya Pepsi mũkĩte mũcwe kuma kwa Ino watia rĩu sawa mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia kuma kwa Eja rĩrĩa ũratũma kuma Fegul nĩ ĩiganĩte amukira 30GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingĩ ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi no gacokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000 Smart Bundles nĩ ciganĩte kũhũra thimu a reason to imagine mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka Muremi wa ng'ombe cia iria rĩu ongerera maciaro ma ũrĩmi waku makĩria wahe ng'ombe ciaku cumbĩ ũrĩa ũthũ iria hũthĩra cumbĩ wa Vitablo wa mbũi wa gĩthongo kuma kwa Inoro na ithuĩ twakiona no ũrahanga kũrĩa kwa Rembesha akĩrĩ guo ongerera mũigana wa nyeni iria ũrĩaga o mũthenya o ũrĩa ũrarĩa nyeni nyingĩ noguo kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ Food Fit marateithĩrĩria aciari kũhe famĩlĩ ciao irio cirateithia kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a move to the Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Introducing the Patapata Referral Bets. Alafu, and huge you earn. Now sisahau, we have excite.com. Refer 447. Hello, horo wako.
waku nĩ mwega arahabu kwerwo atia we keveveri ndetagwo Mawingu nĩnjĩtagwo Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturu wa Mũirũ ndoiga rũcinĩ rũrũ ndokere Rahabu rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ Rahabu Njeri wa Njoroge niĩ ndakũrokera rũcinĩ rũrũ ngũkwĩra mũico ũyũ wa mweri wa ĩrĩ atĩ Rahabu Ngai arokumio hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩekinyagĩrwo nĩ mahoya ma andũ akega mũthamaki wa thayũ ameni na nĩtũgũkwĩra ũrĩa ũkĩona mbia ciaku niĩ Ngai wa muoya mũrathime na mũtũrie nĩguo rathima Inoro na rĩtũre amina amen thaa thita na nĩ yahĩtũkia ndagĩka iko Yes. Taneki. Etagwo wa gĩtanda ndingĩkorwo ĩrĩa. Wanjiro Muthumbi ako wapi? No mũrarĩma macani. Tagwo kaũ. No ndĩkĩrĩanaga. Ndakorire mũkũrũ akiuga ndĩrĩanaga. We rĩu kwanja nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarara mũthuri ũcio gwĩtwo nyamũ rĩ. Nĩguo ndũraga ngeragia ĩ. No Ngai nĩ agĩũka. Nĩguo. Ndũraga kuma ĩrĩa mbere biũ kanya tũgĩũka ũguo nginya tũrakinya Rebesa rĩu nĩ njire Bese nĩguo nĩ athiaga na mbere ngira Ngai ndũkĩng'emarie mũtũrĩre narĩ tamenya onawe ũkĩrĩ o mũndũ ũngĩenda kũgemerio rĩu nĩ ndĩrakĩmenya na icio nyingĩ no ngũkĩrĩa kĩtamakayo no nĩ kwendete kũhuria atũma Njirũ yũkĩre atũma Njirũ yũkĩre na Njirũ nayo ndĩgĩũkaga namba 3 tamakama no nĩ ndakena nĩ kwaria nawe ona niĩ ndakena na nĩ ndakenera ũhotani waku rĩu atĩ maiwathani mekire atĩa no nginya tũkaga mbeca ici tũtirona na kĩrĩa atĩ na atĩ raithi ũguo ti raithi nĩ ma nĩ kũgiginyana tiguo na nĩ njĩo na ici nyingĩ no ndĩrĩrĩa no wega naniĩ nĩ nguga ũrĩrĩa nĩgetha nake maitũ akĩheo pore ĩni ma nĩgetha narĩ pore ĩni Thank muno. Thita na ndagĩka 21 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Hau nĩ ngũiguĩte kĩrĩa kĩngĩ kĩroka nĩ kiugo tũtangĩra na kĩ Kenjiko kana atĩa mũndũ wa Njoroge. Teresia arajĩra aria wega. Teresia rĩ tiga kwaria ta ũrarĩra hau we. Nĩ ekwambĩte gũkorwo ta angĩhiũrĩ rĩu ndiĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ baithikiri nĩ mwana baithikiri nona harĩa twĩkaragĩra mĩrukĩ hau nĩho hetagwo wari rĩu nĩ ngũiguĩte ta ngĩtũma wari ndũgetĩkĩre nĩ ngwĩrĩte cirwagĩ kũngĩhana ta kũrathũka rĩ gũthoo gĩtoo kĩmwe kehu nĩguo ndĩkie cũthi ngahiũhĩrie na kũu mbere anjũria atĩrĩrĩ kana nĩ ndũirie bunduki nĩgetha acoke haha mwĩrĩ oke gũtirĩ mbara ndamwĩra atĩrĩrĩ no hanini Teresia nĩ andũ nĩmegũka wega rĩu thĩna waku nĩ atĩ mohoro marĩa ũrahe rĩ no makũmĩhiũhangia ngamakĩria ngwĩka ũguo nĩ ngũgeria kũmarora ũrĩgĩka atĩa mana nĩ morareherwo ng'ang'a witũ nĩ ngũmarora marĩa mahiũ mũno rĩ ngamathoma na gũkũ thutha ngambia na marĩa mega nĩguo sawa alright rĩu haha nginya no studio ndĩramĩonanĩra nginya we hau thĩinĩ ndĩmumonanĩre ndĩmũikĩtie na gũkũ ĩrĩ na 4 tu reke rĩu twambe 525241 nĩho tũragũrĩra indo citũ nĩho tũragatĩra tigiti witũ na twarĩkana tũtingĩtinda tũhũtiĩte kana ciana itinda igĩikia mĩeo nĩ irenda gũthaka nĩ irenda kuona na mabĩctĩ rĩu ũrenda mwana waku agathomagwo ng'ano gũkũ agathiĩte kwaga gũcaria kĩĩ kĩrĩa atonaga kwao kĩu ũtangĩhota gũkorwo ũkĩgũra thiĩ hau nduka-inĩ ũgũre Santa Lucia spaghetti mwana ũcio gũtiga wamonia kanyamũ karĩa mangina mekũrĩa ge kahiũ wega tondũ nĩ mekumenya gũkorwo magĩka atĩa ko wĩna kanyamũ ũkĩigĩte harĩa makarĩanĩria na kanyama kau kwanja ũkawega mũno na kĩndũ gwĩtwo mince meat ĩkĩrĩtwo kĩndũ gwĩtwo hoho hau ũguo nĩ ndĩraciona ona tũkarati oro tũnini wacoka wathondekera gacaradi haha ũguo mwena ũndũ akarĩa tũirio tũmwe nĩ twĩthĩ na tũtũngĩ nĩ twega tondũ no tũindo mekuona na magakenerera andũ magaikara makĩmenyaga we ona kũrĩa ũthire rĩ no ũreciria wega koguo matingĩthiĩ gwĩka naĩ nĩ mekũrora maũndũ marĩa ũtigire wamera haha nĩ aca hahekai ta makathiĩ ũgũre kĩndũ gwĩtwo tikĩrĩ goro cionekaga nduka-inĩ ĩyo hau hanyu kuma ona ite ikoretwo irĩ kuo koguo agĩkorwo ndũrĩ waigua rĩa mbere ũru no gũtũra ũrigĩtwo thiĩ ũgũre ũmũthĩ ũtiũrio ũcio ũrakwendia cirugagwo atĩa ningĩ ona thimũ nĩcio tũgakorwo twĩtwe rĩu reke twambe tũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo moja tũtiragĩũka
Shua Maina watu bros Oreo gasoso Moto kubwa Igithe mundu uyu niguo autoire twane kiugo akire gakuriaga tene wa cirika wako riria kwi muthenya nagwatuka ningi mukaharuka na taturai wa Mwangi Matasi ya Star Oreo Memusi Anaguko tukurere muhothi Atumia makiara raini na ciondo cia matega Wira waku munene ni kumurika miji miji Atumia cio ugaga tene wa cirika wako Andu endaga makume ikue ati tondu ni andigo Ithini wa cirika wako hindi iria kwi muthenya Nagwatuka ningi mukaharuka na taturai Kiaro ikari atia Uri uko mugane wathamire Ndugathie Tumia wothe angekwirwo ni muthuri wa itura Gutiri ungigukira kumenya mahitaji make Atitherũ ni umoĩ wega mahinyagia kihinyio Nginya ugatũma aria angĩ onao merirĩrie gũkuĩrwo Atumia acio ugaga tene wa cirika wako Andũ endaga makume ikue atĩ tondũ nĩ andigwa Ithĩ-inĩ wa cirika wako hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya Na gwatuka ningĩ mũkaharuka na tatũrai Kaba, kũharuka na kaba Tatũra maya Nĩ hakinya ũyũ tũinaga tene wa cirika wako Andũ endaga makume ikue